Thukuru wa muthingi wa Naibor kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũmwe wa thukuru arutwo magomagĩrwo nĩ wagi wa maaĩ hĩndĩ ya riũa. Rũhonge rwa waki wa barabara Kenya nĩ rũheanĩte itangi rĩa maaĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria gũtega maaĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura na kwĩigĩra mũthithũ. Jambo la kwanza nina furaha tele ni kwa sababu ya Kenya kutuconsider kama shule na kama community. Tumekuwa na tatizo kubwa hapa sana ya maji. Kama mnapojua maji mto wetu likauka na muhula uliopita tumekuwa na tatizo kubwa sana ni kwa sababu ya maji. Munini wa Cibũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ahinyĩrĩirie Aikari gũthundũra njĩra cia gũtega maaĩ ma mbura kuona mbura ĩno yahota kwaga kura gwa kahinda karaihu. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rugutu nĩ tũrĩ thĩna wa maaĩ ũndũ wa mbere na ta rĩu tũrarĩ na drought nene mũno ĩrarĩ gũkũ na tarũĩ rũrũ rwitũ rwa Nanyuki River nĩ rũtuĩkĩte seasonal, koguo thĩna wa maaĩ gũkũ ũrarĩ mũingĩ mũno na tondũ mbura nĩ ĩranjĩrĩirie no hote kwĩra andũ a Rugutu mahote onokorwo nĩ gatangi kanini onokorwo nĩ ka 2,000 mahote gũkorwo makĩgũra nĩkĩo at least mahote kũ harvest water. Mwaria wa rũhonge rũrũ rwa waki wa barabara ongereire atĩ nĩ magũteithĩrĩria Aikari gũtega maaĩ maya ma mbura nĩguo kũnyihanyihia thĩna wa maaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. We found it fit to come to this very needy school which is lacking in so many facilities including sanitary for the students. We came here to pay homage to Shilo Naibo Primary School and donated a water tank complete with gutters to ensure that they get a clean supply of water, which is a necessity for every human being. Ripotera Inoro TV, Chatagwa Arisi Joki, Wawadari.